Uyu uragirirwo gukorwo ri mucemanio wa muingi hamwe na anyiti itemi wa kwaririria uhoro wigie waki wa ndemu itura-ini ria Mugumo-ini kaunti ya Kiambu. No Aikari matigana kuiganira na maabitha aria marekinyirie guku na marathararia mucemanio uyu undu uria uracungiriirie maabitha aya hamwe na cibũ gwĩthara. Aikari maugite uyu ni mubango wa kũmatunya migunda yao na ona ndemu iria irenda gwakwo haha matikugunika na mai macio. Ndemu tutire hende tungimitikira twenda ndemu ithike mutito tugucirio mai kuo tumanyue tondu mai mara mathondekwo guku ri tito twathondekerwo kurathondekerwo andu agithunguri ni turarigwo ni faita wayo tondu na tithwe turanyua ndi intendetwo ithwe tunyue mai mau maranyuo na ukenda na ithwe ni ithwe custodian a mai mau adet hatina benefit twinayo. Woni wao marauga wari ndemu ino ya kwa mutito-ini uria marauga uri itina inini kuma guku na ona mai mao ma muingi marutite kwa mutito-ini ucio handu ha guthamia andu micini yao. Kuma haha guthie mutitu uyu hawa Nyanduma is about 7 kilometers na ni tuthiete kuona tuka identify 3 sites iria cingiakwo damu. Andu aria meko affectwo haha kuringana na population ya guku gitu uri koragwo hana, we have so many people. Ndu age moigaga ati maka haha damu ri ati meguka maka kiria ha cukuru itangi nie ndari treasure ngimera guku gutigwa kuo tugoka makahingica arimi makamera atiriri ati project ino iroka guteithia andu aki tukarigwo ona we ungirora haha karima gaka ri ikwaria mamuthuri haha ungirora karima gaka ri kwaria mamai mano mambate hana na kiria. Igeria riao ria kwenda magie na mucemanio mukinyaniru marauga rithiete na mbere na kuhuthiririo na nikio murugamo wao utekwenyenyeka. Mucemanio wa gatatu andu aria twokira haha twakuria muiritu umwe uria watuikana wa water na consultant na engineering maria twatikins nio twakorire twaciranga haha tukimera tutire handu hatikitwo public participation tutconsultetwo uguo tukwenda mucemanio ungi nigetha andu othe makorwo moyo makorwo meha na tukamera mare MP wito MC wito tucemanie ma MP matatu nginya mpiria akoragwo guku no riu ndo matietekera ni ukora. Ica ikuhi Aikari maugite ni gukoretwo na andu maracera itura-ini riao gutabania ithimi itiganite na kugerera wakiri wao. Aikari maugite wona maga guthikiririo matigukorwo na wikio tiga guthii igoti-ini. Riu kanyamu gaka andu acio no mahandire makijira matumitwo ni athi na maumite Murang'a anake mari atatu ngikimoria guku ri muhetwo rutha no makija ihi tuhurire Jude makihurira Jude kari tukamunia kanini Jude gakiroka kwa mucemanio uhoro kirugamira niguo mabirie gwitana. Kama wataendelea kuthreaten clients wangu kuchukua mashamba yao basi tutakuwa na budi ila kuelekea kotini ili kusimamisha huu mradi wote. Ndemu ino ifagirwo kigena gia ciringi bilioni 1.3 handu-ini ha Inooro TV njitagwo Gathoni Wanjihia.